Karibu sana theini wa tabarĩra ya Kwibanga tugacokia ngatho cia mwanya muno tugithie break mbere tucokete he Archbishop tutaririe horo wigie past experiences ri na twĩ ni kuri na andu makoragwo maki influence marakara ma kihiko mena njara matikorwo thiini wa kihiko. Karibu. Ngugi undu uria wa mani ati ibiko ino muno wanakianio wanagiki gikaru third party abatere gukorwa ai mundu uraruruga muno. Ndeto cia kwigua na kuria nja ndeto cia gukinyirua tondu kiviko ki maundu mengi muno ma gukinyanirua nuguka wigue ni wirirwe muthuri waku atigirwe mukawa no uguo monire mekarite ucio ndurai mwikarire wa mundu na mundu wa biathara acio sungusa we otagugakora nurugirwe already niwe sini warogwa meciria ni wambiriria rwire tukwiragwa ni Archbishop ru research ni wambiriria ru ku divert wa energy gwe kundu ru kwingi gwa gucaririria maundu ma gukurakaria na immediately vendio wirirwo guo already ngoro yaku ni yambire kuthama kwi wendo guo ke peace ke gima kiambire gwikatia kiambire kwamba kwerereka koguo no kugie third party ya rata no kugie third party ya family member na no kugie third party wana ya colleague mundu murutithanagia nake wira akorwe andu aya ni menda gu control kiviko giaku ona ithiini wa kiviko tondu ni wonaga ta riu ni tuonaga mundu ta in-laws ni wonaga ta riu sister ciaku ni ciauka gucera kwenyu na ciauka gucera kwenyu ni irenda nginyagia gu control mutumia waku muno ni irenda kumuria aja korugagira muthuri waku nginya musere wa waru ai muthuri ndarugagirwo musere wa waru riu ni mambiriria kwingirira na wana matiramenya kana nuo koro muthuri ucio nike wendete kuria musere wa waru matirenda kwamba kwerewa uguo but nundu wa thuri yao matireta musere wa waru oru marenda kurete iviko ciao thiini wa kiviko giaku oguo mundu uria wa kathatu no akorwa ki interfere na kiviko wana ni tuonaga nginyagia kwi mother in laws kana father in laws miena wa mutumia kana mwena wa muthuri ni maramenya wega ta ithu twikaraga tauni tutikoragwo twina nyomba nene thasi ingi tukoragwo twina ga single room na no kuona tu mundu no rauka na amama getu abau uguo wabau gitiri na riu twina aba no akambathia katheri gekite atia riu no akoke gucaga mai mother in law amamite bau gitiri no akwaramburia no komire seriously riu undu ucio nwa unditovire nundu wa niregua aibu koguo kwi maundu mengi muno nginya kurugamia mami abota kurugamia nginya maundu ma wendo tondu ru mami ngiriria ukire amama bagitiri ndukona riu na tukageria kwaria na kavo tukona atakwa aregua riu ndukona nginya maundu ma wendo bado ni wa ma affect thiini wa kiviko gietu koguo ni ngwenda kuga mundu wa kathatu either nwarete incitement akuthukie ngoro wigwita ko mundu waku atai kindu kiega kana nwauke gukwatha wonage tako marakwatha na mundu waku wonage tako ai mundu waku utumanite ati yo information iyo twanginya kwete my sister in law uzinwa nginya kuro ni muthuri waku uramutumite to ni aronire wona mbira tembetikia nwana so ukambire ru gukorwa mutina vetania nundu muoire mwina kaundu ga kuvitaniria mwavitania ni undu kwi mundu wingi wa kathatu urabanga kiviko kienyua enja akarete information namwe bandu bamwe karenthi mwariririe information ino na njirere yagirire murenda kuimagine mami ndangembenia ai mami ambirite ni wira Somalia guku gutindaga mundu mami ndangembenia ko gutika kwenda kwiyaririria mami ndangembenia riu ugikora runa no kurwa mathaini uyu kwatendete mwiritu uyu amwigirira kiundu no nake mwanake nundu wa trust iria akora kwathete nyina agakorwa aramwira tutiraririria ugu mami augite niguo na no kuthie kwenyu ugu mami augire so third party ni manengagira kiviko na kiviko gikathira na gikathira. Archbishop boy korwo hena ciuria nyingi muno tukorwo tukiri thiini wa tabarira eno ni horo wigie kihiko gukorwo gigithukio tondu wa past experiences na thie more deeper tondu ringi mwanake kana muritu ringi ni matunganite na anake na iritu ingi muno no maigira thiini wa kihiko hakorwo ringi matirahota gukorwo magithiranira ngoro experiences ici ci manager ni ci affectaga kihiko eci affectaga tondu ndui turi andu na mwanadamu ni wa gukofia na mundu ekaga maundu kuringana na uria eritwo na kuka na uria oi originally ri muiretu amenyaga maundu ma bedroom kuma kuri atumia ndamenyaga kuma kuri arume no riu ni opposite atumia nio magirirwo ona ki Biblia ta riu Biblia thiini wa Tito yugaga atiriri atumia aria kururi marute atumia aya ethi uhoro wa kihiko
nigetha mamaruti ohoro wa athuri ohoro wa bedroom ohoro wa kuruga ohoro wa ki ndeto icio muiritu agirirwo ni kumenya kuri atumia ari angi no agikorwo acimenyete kuri arume na kiasi kia waganu na riu ugihikia mutumia utamenyete ndeto ici kuma kuri atumia ari angi amenyete kuma kuri men bedroom-ini ndagatuika satisfied ndakaiganira tondu ni aregire kurutwo ndeto ici kuma kuri andu mahana take metagwo atumia acimenyire kuma kuri arume na arume matirutaga mundu ndeto icio arume ni waganu makoragwo naguo matirutaga mundu ndeto icio riu kwoguo riu ni ugukora akiuga riu muthuri wakwa gutiri undu akiuwi mwena ucio wa gitanda-ini bedroom gutiri undu muthuri wakwa akimenyaga no wamwirire ni atia gwikagwo amenyeire no amurutire kwoguo mutumia agirwo ni kumenya kuri atumia ciangi na riu atumia thikũ ici methoni ni mego kuruta muhiki maundu mothe no matikumwira gwakinya bedroom ri ugathie 1 2 3 gwakinya bedroom ri mundu ekaga ona icio aingi matieragwo kwoguo riu airetu angikorwo ndoe ndeto ici kuma kuri men ni ekurora internet-ini neyo ti healthy tondu andu aingi marandika internet-ini ni aganu kwoguo moi bedroom ni kwaganagirwo na kuu aya na meni noguo mundurume agikorwo ndageire ihinda ria kwaria na mundurume mugima kumukira amwire uria atumia mahanduragwo thiini wa bedroom niguo tugaga ati riu mundu athiaga bedroom ena experience cia atumia angi na rĩngĩ atumia acio nao ni aganu kwoguo uria mamurutire eciriria ahikania niguo arekagwo no rĩngĩ ni ekagwo ũguo nigetha arute mbeca harĩ mĩtugo mũtumia angĩka mũndũ bedroom nigetha ũrute mbeca nigetha wĩtĩkĩre ũrĩa arenda nigetha kaũndũ arenda ũhĩtũkie no ndangĩhota gũ keep up ekage ũguo hĩndĩ eka ũguo nigetha one kĩrĩa arenda nawe ũgakĩmenya we ndagĩa mũtumia rĩ o niguo gwathie na kuri arume ningi marenda experience yao ya pornography kurora mbica cia pornography makarora riu magakimenya okay kwoguo bedroom gwikagwo uguo riu ahikania ri agage expect mutumia yake ne kwitikira maundu macio akarega riu kaigwa uga riu ona nini gwetha ngugetha andu angi aria maretikaniria na nie riu no wakirega maundu maria andu othe mekaga riu nake uyu urerwo uguo na nie ningite nginya no mohiki matiganitwo ni undu uguo mundurume ni arenda mwiri wake wogwo ni mutumia na kanua nake mutumia ni aroria niki kiu ni ndi ndona akiru ni gwikagwo thi yothe terora riu niki wakorwo ndugwika uguo ni ndi handu ingithie gwikwo maundu macio riu nona maundu macio korwo ni wathite he mundu wina hakiri njega ni angwekwirire kanua ni gakuria tiga kuruta mitugo iyo no riu tondu wathire hari andu aganu ri makwirire niki yega which of past experiences nicio citumaga kugie na sexual dissatisfaction iyo ni kuga atiriri mundu ni muhiku wega gutire kindu atarona nyumba no daraiganira maundu-ini ma giko gia gitanda mundu ucio riu no athie na nja ya kihiko tondu ni ekwirwo ni atumia aria angi we tondu wonaga kiatika witu haria ndakwira oi maundu riu ucio mutumia akwe gugithie gugithie kiatika onio maundu kana tuye bakihura nguo ria beranaga ni maragia atumia na nikio nie njiraga andu mahonoke mathie kwaria ndeto imwe mathie kwa Ngai ndeto imwe cithire riu ndeto icio maria ri mutumia akanyitwo ni curiosity akauga na ni ndigua dissatisfied na muthuri wakwa tondu riu atumia uria mahana thiini wa bedroom matihana ta men ni mari ihenya muno ria maundu macio ma gitanda-ini no atumia matiathondeketwo mena ihenya na ni Ngai wa maimire ihenya atumia ni andu a convince okahora ati uhoro ucio ni mwega mareka nigetha hakiri ciake cietikire ndareka uru cithire nyamu yetagwo guilty gwithitanga arabatara gutwara kahora ni mundurume riu gakora ni undu wa gukorwo murata wake wa tene ni oyu uguo amutwaraga kahora amutagia kuma kiongo kahora nginya kiara gia kuguru riu uyu nake ni hindi marekire ohiki oyo thutha kuingira ku nyumba yo ya gukoma ri ndagika igire mundu ni angorotire riu nona riu mutumia ni arare mundu kumwira atiriri mundu ndari na murata na
na nĩ ũyũ ũrĩa gwĩkagwo eh na rĩu akarigwo rĩu ndamwĩra ũguo wĩkanga tiguo gwĩkagwo rĩ rĩu hau nĩho he ndairema na nĩkĩo ũraigua andũ makĩũria ciũria icio mũtumia nĩ ũyũ ũguo kũreka tiguo gwĩkagwo no ndangĩenda kuga nĩ ũyũ tondũ rĩu nĩ hegũka kĩũria atĩrĩrĩ wamenyeire kũ no wakwĩrire ũguo nĩ ũkoragwo na mũndũ haya nake mũndũrũme agakorwo nĩ oĩ maũndũ macio nake mũtumia areciria ũguo mareka rĩ nĩ maũndũ ma thoni tondũ we kũrerwo gwake na kũgimara ndarĩ ona andũ magĩka ũguo kuoguo nĩ oĩ maya nĩ maũndũ ma thoni ona maũndũ macio mambĩrĩria ehumbĩraga na moko maitho nginya marĩke nake mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ athiĩte kũrĩ atumia angĩ matehumbagĩra maitho maroraga mũndũ rĩu nĩwona rĩu mũndũrũme haha rĩ twĩraga atĩ tũtiraiguana na mũtumia no ndaratwĩra nĩ kuma tũraiguana akauga niĩ ndirona ta tũrakopu together tondũ rĩu rĩ mũtumia ũyũ ndoĩ nĩwe mwarimũ wake nawe rĩ ũrenda kũtua atĩ tondũ nĩ mũgima nĩ angĩrerirwo kũrĩa airĩtu matoĩ ndeto icio na kũrĩ anake matakoragwo moĩ ona matiũĩ ũndũ rĩu mũtumia nake akarigwo ndĩmũrute kana ndĩmwĩre atĩa na kũrĩ mũndũrũme nake wĩraga mũtumia ũrĩa gũthiaga akauga rĩu no nginya ũnjĩre no ũrakũrutire ndeto ici rĩ gwathũka rĩu ũramenyeire kũ ũguo wahutahutia ũramenyeire kũ rĩu nona rĩu mũndũrũme akauga rĩu gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tondũ ndageria ũndũ mũnini nĩ ngũheana kũrĩa ndĩramenyeire rĩu kuoguo bedroom ĩtigĩtwo ĩ forest ya thĩna na mĩciĩ mĩingĩ ĩgwete nĩ ũndũ wa bedroom no tũtirerwo tũrerwo atĩ nĩ kũhĩtania tũtiraiguana ũyũ ndoĩkwa na nĩ wamenya mũndũ angĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo sexual frustration nĩ kũigua ndũraiganĩra nĩ ũrĩa mũreka bedroom ĩrehagwo table room harĩ mbeca ndĩrakũnengeria na ndũnacokia cĩnji no nĩ ndeto icio nĩ bedroom ĩgĩ tũkara andũ arakarugira huko ũgakora marakara marĩa me hau mũndũrũme akauga niĩ reke ngwĩre niĩ ona nĩ nginyĩte handũ ndĩrona tũkwenda tũtigane no kĩrĩa mũthingi wa ũhoro ũyũ mararia nĩ nyũmba ya gũkoma mũndũ ũyũ ena sexual tension ndaraiganĩra nĩ kũrĩa nyũmba ya gũkoma no rĩu rĩ cioka ciarehwo mwena wa irio niĩ rĩu ona niĩ nĩ njũragia kaĩ ũtathiaga kũrĩ arũme arĩa angĩ makwĩre ũrĩa atĩ wauga atĩa makarutania hau rĩu korwo mareranaga ũyũ aranjĩrire hana arũme arĩa angĩ no ndarahota kwaria ndũĩ ndeto cia na kũrĩa we ũtindaga ũkĩrĩpwo mũthenya kũrĩ arũme marĩpaga atumia o mũthenya mũtumia anyitagwo moko kaigua ũũ rĩu mwona rĩu mũtumia mũige ũũ ndeto cikarĩka nĩkĩ gĩkũgiria mũndũ ahũre nguo hwainĩ ekĩre kĩrĩma kĩa nguo thaa cia gũkoma nĩ ekũgũnywo moko makaigua ũũ rĩu mũndũ ũyũ ndoĩ ũrĩa gũthiaga tondũ harĩ ũndũ angĩka mũtumia ũcio moko macio matikagonywo no rĩu andũ aingĩ ona mũtumia nĩ egũkuonia kũrĩa agonyetwo ũyũ nĩ mũthee ũng'onyete ũkarigwo mũragonyana mũgĩka atĩa nĩkuo ang'onyaga ndimenyaga nĩ atĩa endaga rĩu na kũrĩ arũme angĩ ũkũigua makiuga mũtumia nĩ amagũthire na iteke na nĩ ũramenya haro ĩno ĩthiaga bedroom tondũ mũndũrũme ndoĩ ũrĩa atumia mambagĩrĩrio na ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũngĩkorwo maũndũ ma bedroom nĩ ũkwenda kũmeka Bible nĩ yugĩte kiriarĩ atumia mambagĩrĩrio rũgongo maikũrũkĩte kĩanda matiambagĩrĩrio kĩanda batĩtwo na rũgongo na maũndũ macio nĩ maũndũ mombirwo nĩ Ngai ti ithuĩ tuombire ona tirĩ ndamathondekire niĩ ona ti we maya nĩ maũndũ tũhetwo nĩ Ngai no mũtumia nĩgetha mwĩrĩ wake ũtuĩke nĩweharĩria nĩ ũndũ wa mũndũrũme mwĩrĩ wake ũhingũke nĩ ekwenda ndagĩka 10 kana makĩria kũringana na kĩrĩa arĩaga atumia angĩ kĩrĩa marĩaga rĩu mekwenda ithaa rĩmwe kũharĩria angĩ mekwenda ndagĩka 5 angĩ makorwo merĩndĩ tondũ wa indo iria arĩire rĩu na nĩkĩo haha niĩ ndikĩrĩ mwarimũ wa maũndũ macio ĩ nĩ wega kũmenya irio ici Ngai ekĩrire gũkũ thĩ nĩ cikoragwo imwe ciĩna indo cia gũtũma mũndũ aharĩrio mwĩrĩ wake na mũtumia ũngĩtuĩka atĩ ũrĩ mwĩkaga maũndũ macio ateharĩirie
ni anyitaga nda igathie kundu kungi uguo ukaigua ciime kihaini ukaigua ciiko tondu mutumia uyu ndarari rindi uyu mutumia ararugirirwo tabaithikiri riu ndanithire guku riu ni guthire ona ni kwiragwo maundu macio ni maundu mutumia agiriro ni kuharirio biu nigetha germs citige guthie thiini wake mwiri wake tondu mutumia aharirio wega ri germs citingĩingĩra kuma kwĩ mũndũ macingĩre thĩinĩ wake tondu ni muridi no riu atari rindi ri it is rape nitakuone na nikiwona riu atumia ingi gwakinya ni gwatuka ukona ni acenjia mood ikero ni giathira riu ni agia na maundu maingi na kana akanegena tondu ni aramenya wanegenio ndugwika uguo wakoma wi murakaru muno no ino ni deliberate tondu as long as wakoma wi murakaru nduri undu kwenda no utari murakaru ni ukugonya mundu moko makuru haha uguo reke ngitigire ndeto icio hau ukwenda kuongerera atia tondu kire oro haha kana kuoherera gitanda na mikanda kana mwagirirwo ona mikanda tondu riu ni kuremire that one no for real ni wega nundu wa kugia kanya gaka kwa Kameme TV tondu aba no abo tubota kwariria ndeto ino tondu ndeto ino kwi andu mesiragia ndeto ino kwi andu mareretwe amwe tugakurira maybe kanithari na tugakora twiritwe ndeto ino ni cia ngoma mama ni mevia na riu tugakorwa riu tugigacoka twatonya kiviko rigwiciria ndeto ino ni deliberate undu ucio kuruta meciria ri ati guiltness na ti kwivia orevia urathie kuruta nguo karirikana pastor agakurugama mbere ugacoka ndeto icio igakora ina thina mwingi muno na gukora kwina nginyagia andu tare mavikaga my very young ni tugaga kwi miaka ya kuvikania na ugakorwa uvikite we very young tariu andu ara mavikaga at 15 16 nwisi iyo ni miaka minini muno so ningwenda kuga mwiritu uyu avika gutai na undu esi na tondu mwiritu gutire nothing at all wananginyagiru kugugua atumire gutire iruke auka in darkness na niki gitumi urona ngugi andu ni marakinyia mundu akavikia na miaka 17 18 kana 19 ugacoka ugakora riu riria akinyia miaka 25 ni riambiriria gucererwa ri na kwa muthuri already nundu kwi maundu kwi stage ya avitukire koguo ni tukwenda kuwa maundu mama magitanda ni wega maririrwe na andu matige kwigua ta kwagana kana andu matige kwigua ta guconoka tondu riri ngugi ni menda kuga gutire mundu vangaga thabari wavanga thabari ni uvaterio kinye kuri uravangite uthie thabari tondu thabari ikoragwa mbange koguo ni ngwenda andu mamenye ati ndeto cia gitanda ni ta thabari na tondu kwina kuri ukoragwa vangite gukinya mundu ni wigucaga undu ucio kimuthenia muno angikorwa tukinya kuria arathie kana ni agwikara muno agigakinya riu no wigwe kwina delay kana kwi mundu wa tengera muno ikuhanyuka gikuri kuhanyuka ati uyu ni wathie venya rinene muno ukimwira aya rikirie tene riu ndeto ino igakora ni ndarete thina no mundu ndarabota kwiyaria koguo ni important andu mamenye kithi tutina Kameme TV kithi program ya Kwibanga ndikuo koguo ni tuthomithanagia uvoro wa maundu mama koguo riria wathi wambiriria kaundu kaniyo reke mutumia waku ndagakorwa agikuria kaundu gako rutite ku wa muthenya ni wa kuthoma tiga gwikara totegete muthuri waku tiga gwikara totegete muthuri yani ukoragwo muroreti ugu ni ta wa muigirire njata ati ni ngenda kumenya kana kwi vandu athiaga na akora kwi vandu athiaga muthenya ucio agaukambire kaundu kaniyo ni akambira akarutite ku maundu mama is a matter of kuthomithania maundu mama ni a matter of kwaraniria communication ni very important thini wa gitanda uria mundu waku iki gukorwo gukwina postmortem ya maundu mama nigirike gukorwo ati we warikia ni wangorota na undu ucio kina kora ni warikia ati wana wathirie thari mwe wana wathirie mathaa mairi nginyagia gugiuka gukia ndurenda kuringaringwa mwariririe ndeto eno wana mwarega kumiaririria muthenya ucio uria ni wakinya thabari kuri okwendete gukinya na wakinya na speed iri okwenda gukinya tondu ni wakinye ni wambirie thabari kiroko
vandu vanda gikavate ugakinya rucio wana kwenu wakinya bado lakini ndukona ni wekara mithenya iri na riu thabari yo ndikwendaga mithenya iri kana kwi vandu kwenda guthie the whole day nake mundu nake agutwara thibindi watu weite wakinya within ndagika igire we mukinyu riu anendera kwira ni mwakinya no akora tu no ngorotire na ndai na anything to explain please ni tumenye maundu mama kungikora kwi mundu tana tuika satisfied kwi apologies ni wega ti umundi tutina vota gukinyaniria Hena murori atiriri bibi yangu hapendi sex kila time anasema amechoka. Tunaenda mwezi bila sex nisaidieni. Ucio ruwe netikwa tendete. Kiugo kiu tikwa te apendi. Niambe akinyirwe ruwe papa inovoro. Vai no runi ugore gwa bishop atuka no korwa njarani na goko no korwa mundu akarura karita rimwe hua tondu kwi athuri matamenyaga wambe wigirire njara uramukie mundu nwisi mundu araitoro na tikwante mwathie gitandari wa no korwa mukiambiriria no kwa ni mwambire kwamba kuthimangirira riu ni sikinyire thaa 8 cio tuko wendu ramenya mundu uyu ni amamire aitoro riu we wanandurenda nginya kwamba kumukiria ni warimo mutumia akegwa hua akirikia kwigarura ai thiini riu ndeto icio igikorwa riu ni ambe acunguse mutumia wake ambiririe thina uyu ri na ni ndu ikiratuma akinyia vau tondu umenye ndeto ino cia gitandari ni psychological wana block akili ni menda gukwira ucio mwiri guti undu ngika wana uga ni oguo wanoga tinda vau ukithatha ucio mutumia no akwaga kwira warikio kunikire embu tugamurigia na kinu kio cokagia nguo haya thank you tuthiete rohega thiini wa tabarira ya Kwibanga na tugacokia ngatho cia banya muno we urathi na mbere na gutwirorera hatari nganja tuthiete na mbere na Kwibanga Irene wa Tumaini Traders ndakuna mitambo-ini tugacokia ngatho cia mwanya muno Martin wa Murang'acatu ni kunjite ngugeithirie BB Mama Mumbi na Kavuri wa Murang'acatu thank you na mugeithirie mundu tagwo Roy hena mundu ngiranjira mitambo-ini Bonwan thank you wa Gary Ruth ndakuna mitambo-ini muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu uri thiete na mbere na gututhikire wari cwi kura mwena wa Maragwa tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tugithini wa fan page ya Kameme TV hi pastor naitwa Peter niko 24 year natafuta mtu hiyo miaka ni mzuri ya kuoa gusira uri kana ina miaka 24 ni miaka mega ya kuhikania do miaka ya kuhikania ni 18 no twari face gadu magete tere nigetha at least ukigia na maitho maku mone andu aingi to mundu angihikania tene ri acoka akona ni amikire mistake no ri mundu wa miaka 24 ni mugima nionete andu akaigania atungu aceke araigua nini riu niagirwo ni kumake decision na mundu agirwo ni gwetha mutumia tondu riu society itu nditwethagira mundu agirwo ni kumenya mundu mwega ni atena Kwibanga wengi ni njui iri o YouTube-ini ni twaririe mundu amenyaga mudada mwega atia mundu mwega atia no riu mundu ndangietherwo tondu ngietherwo mundu acoka agakora wetheirwo ni mundu wendaga o no we wendaga o na toguo raigua tukiuga ri kai twahikanirie ni kithu tutiahikanirie ni undu wa bedroom koguo ni kuga ati mundu agirwo ni gwetha mundu uri mukenagia maitho make mundu urona ni mwega no ndukahikania ati tondu wa mbeca ukaririkanaga ni kwi bedroom ndukahikania undu wa uthaka ukaririkana kwi bedroom na bedroom gwathuka guthuka nginya kitchen niyo na irio ciaku ndingiria no cithukire na kuria riu nikio mundu ucio ekwenda riu ebange wega okay thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno no tukwenda bibange kimuhuko thutha wa ndeka itanyihire ithano kwina mundu ukorwo nginengera mbeca baribari nigetha akorwo akithondekera hwaini wake na gukorwo nginengera mbeca ni kwetukira Kameme TV Kenya uthi gwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 wikire kiugo pata ni account name ucoke utume ciringi 100 rimwe weterere ngoro gikunengera mbeca baribari o ringi na ihenya thutha wa ndeka ithano uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 ucoke account rimwe wandike pata warikia kwandika pata ucoke weterere ngoro gikunengera mbeca baribari thutha wa kahinda gatari kuna tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu rio twanite hamwe na ithu na ciuria athi namba korwo gituria tugacokia ngatho cia mwanya muno Archbishop na kiuria gwenda gukuria itanoka kwa na mune is it godly to discuss matters cia bedroom openly nigetha tondu andu ingi muno marakorwo makioneka taru hena muthuri ona nandika kaiga mutumia wakwa ri kanitha-ini kwao ri eri ndagacoke gukoma nani is it godly ukorwo makidiscuss maundu ma bedroom riu maundu ma bedroom andu mangirega kwaria
nimo magatuma matigane no maundu ma bedroom maragio angikorwo gutirathi wega no agikorwo ni kurathi wega ri there is no need to talk no agikorwo mundu ni araigua dissatisfied uria guthiaga ndikenaga please ndugetigire kwira mundu waku atiriri hari undu ni ingienda twarie tondu atumia ingi metigagira tondu ambiriria kuga hari undu ingienda twarie muthuri akehera ndatigana nawe gikare uguo na niguo guthiaga andu ni mundu ni aheraga erwo akoria ati tondu ni undu uriku itarahota gwika no riu mundu ni agirirwo ni gwitikira mundu wake tondu niwe uramwamukira niwe uwi uria areka ni wega gana ti wega ningi riu atumia aria twinao ni athomu cukuru tugithomithagio ndeto ino ona tiga ni undu andu marenda gutua ati ni ha Kameme marameiguira ri ni ndameiguira ria mbere form 2 na ngionio mbica mutumia hana u kindu kia mundu rume kihana u guthiaga u ni ndona ire form 2 ona ni ndaroraga andu ndimerage fiu niguo turonio ngicoka kuona andu othe ni noti marandika ni bayoro koguo ndeto ici ni tuwi niguo tutiga tutiui riu kiria kirehaga problem ri ni kumenya mwiri wa mutumia uhanduragwo atia nake mwiri wa mundurume ri uhanduragwo atia mundurume uyu wahikirie ri ni ari exposed hari waganu wako ni ari exposed ri hari maundu angenda njike no ngoro yakwa ndire na niho mundurume nda kumenya mutumia wakwa ndari exposed waganu-ini kwa kumwira nyitanyite eke atia mwiri wakwa ndagitike na ne bahati wina wina mutumia mwega kuri angi nao maganite tawe mukorani andu eri maganite nuko gwagikorwo wakorani na mundu toy undu blessed are you aikorwo wewe mutumia we ni woi ndeto no akorie mundu mio toy ukenage tondu ni kuri makoraga arume moi ginya riu bedroom gatuika tera tari haro iku iyo ni haro ikoragwo ku na nikio ndirauga ati ndeto cia bedroom ciambagiriria kwario andu mambiriria kunina wiki igire mundu atari na interest no ri ungi tondu no akorwo mundu rumene murwaru na ndarauga kana akorwo mutumia ni ahingikire maundu-ini macio na ndarauga na ningi ndungihota kuruma mutumia muthenya umwe ndakoragwo hakiri ucoke utuku wambiririe kumuhutahutia cititwaranaga nikuringona mundu urenda mutumia mwambagiririo kiroko kumwira uria ari mwega uria ari mwega undu uria ungi naguo ni ati ungikorwo ni uraria indo cia cukari muno ri ndungikorwo no wage interest ya mutumia o kahora wigwe ndurenda nduri na interest na nikio o uria mundurume arakura enda kwehererio cukari akayo indo ici citari cukari na tondu cukari kiria wekaga ni ati ni affectaga mwiri wa mundurume hakiri ugakora ati hakiri cio ciake interest yo ni irathie thirite nawe ukambiriria kumwira riu ri ni kwenda kumenya ati riri ni twani na wiki 3 mukoretwo nau leo no ona wambiriria story icio waciambiriria no cogothi maundu ma bedroom matiendaga mari utari gucogothana mendaga mari utari life tondu life yambagiriria hau niho murutete ciana hau niho murutete binadamu hau niho hatumire muhikanie hatiendaga guthakwo naho akondu ikwaria utigane naho uthie gwa counselor uthie ona kuoyo kwa na muthie uthikiririe umwere riu nie ri ni ndirenda kwariria muthuri wakwa ndimwire atiriri ndituikaga satisfied ni uria tuikaga bedroom mundu ni ataragwo uria ambagiriria na uria mundu aragia tondu mundu proud pride yake ndendaga kuonio ndoi tondu no react uru muno no hari uria ungimwa approach anyite kweli haha ni ndirendwo menye na riu ningi kwina mafuku mandikitwo ni andu nginya hujia ni kuri ogi na maundu macio mafuku mundu agithoma mutumia ni kwahutagio na ni kwatahutagio mutumia ni atekagwo na ni atetekagwo ni wega kuongerera githomo giaku uria muraikara na madam mutigagikinya handu muikare ta sister na brother hau nginya wambagiririe kumwita sister na kia gwita brother to ora no wagithirire Raya ndo wewe wandikite atirira ringo tuthikire message ndo ri for 4 to 3 months we have been sleeping on different beds but everything else is good. Is there any danger? We are 54 and 58. Mwakigwa kiuria kiwe na gitumi kiria giatuma uria ni aramenya baina danger ni aramenya ti kwega nundu gutangi na thina ndangiauria
nä twenda kuga atä rä rä ndetori cia bedroom itirä mä aka gutire miaka ati tungiuga ati ria mugakinyia miaka mina wa mundu ru ni athie riu agitandari giake kavinda ta kau gutikoragwa na gutie bindi gakinya uguo koguo angikorwa ni command decidire then ni mamenye gwika undu kamwe mageretie gwika ati kuringana na desires yao na ni kwagirire kaundu kau karivizitwe tondu ni ngwenda twenda kumenya nigetha makinyie gukorwa ni ma decide wa mundu wethie na guku na wethie na guku no nyokorwo kwina gitumi gutingikorwo gutaina ati tukumara mukiri ugu akiroko makinauga okay my brother riu kuma umuthi tuovorane riu we ivurukagire na vau na ningevuruka no nginyokorwo gwi kindu kia marindire to that riu kindu kiu kia marindire to that nikio gikwenda kirorue tondu twauga gutina miaka wana mundu akinyia 67 guti miaka ati tungiuga riu ati tiganai ati wendo ni uthire koguo riu ni makwenda ma revisit kaundu kau nigetha mamenye ni ndu kiatumire wa mundu egua ekare gwake no wingi ekare gwake hena mundu ra support bishop re kuga twatigani na muthuri wakwa ni undu wa kuhuthira sawa agikoma na utuku mugima nendete pono 8 years ago aturagonaga pono utuku mugima no hena mundu gwera tuteithie hatiri my husband kid communication in our marriage I talk to him ananinyamazia nikitaka tuongee hataki akienda mahali kama kwao nyumbani haniambii nasikia akiambia watoto ndio nijue kwenye alikuwa I'm no longer having any feelings for him Bishop murume hana gogo ni kurio ciuria na atumia tondu communication yao ni ya questions ona ithe ndori hando biblia yugite na atumia matigacoke kuria ciuria kanitha-ini moragie kwao mucii ngai uria athondekire atumia moragie mundu ciuria mfululizo biblia ikoiga uguo ni biblia yugite atumia matikoria ciuria kanitha-ini to moragia kiuria onawe ungirwa nao nikio riu handikitwo officially ati kanitha-ini atumia matikoria ciuria morie mucii na ona hunjia aria mahana tania hunjia aria marahunjia riu ni wagirirwo ni kugiria atumia makurage ciuria magirwo ni kuria mucii to magituka niwe mariragia ciuria mugutwarana thabari ngitari njega na ni mukwagana riu magirwo ni kuria ciuria imwe na kuu riu hari ciuria mutumia angiuria muthuri wake ciuria cia gutuma mundurume aigue ndituhu na ndire wa bata na value yakwa ni nini muno mundurume acokaga hari ciana aragiria ciana ndacoka kwaria na mutumia kogo hari to igitumira kiugo kia githungu ni aiguire ari demeaned ni kuonia DEMEAN ni kuonia mundurume na ciuria ongiuria mundurume ciuria ta icio ci muthimaga agarurukaga riu he muiritu wa wira niwe atumagira gukwariria kana he ciana kana sister ciake kana relatives ni kuga ati ni onirio ni imwe value riu mundurume ucio no acokirio na kuonio ni wa bata na ni raithi mutumia agiona weakness yaku amitumire gukuonia they are not important taru kore ke mutumia era ko muthuri wake simple riu orega kwihumba kai pastor aruta kugu ici ciake we utona nona riu iyo okay yo kuna tare kiuria kega oria no mundume aigwa atuo ndari wa bata ta pastor riu mundume ucio gwika atia ai gwikaraga mwire kanitha one tukuma na kio kauga ngoma ni cirokire gwake no niwe woririe kiuria riu koguo ri ni twenda tumenye ati tukiaria mutumia agatumira ugi wa ngoro ndakoria kiuria gigutuma uyu aigue ndari in control mundurume ne ndago ona bedroom akiurio kiuria aigue ari in control okay hera udori atirira gikiaga kiuria ni tugucokia I'm married for 6 years nachukia sex kabisa ni yeye wa kwanza but I hate everything about sex na niko na watoto wawili yuko mugataritu ali yake yes ni a normal feeling but abati kumenya it's normal but ni very dangerous very dangerous na kwina andu wengi muno miri yawe takoragwa ina ini reaction undu wa mbere nundu ni mutumia te mutumia ni mutumia worikiwe ki undu wa mbere ni ngwenda kwira mutumia ucio number 1 ni kuraringana na riria mambaniririe na muthuri wake tondu arauga nike wa mbere kwambiriru atia no korwe atwikire tortured with a lot of pain na koguo ndendaga kwigwa maundu mau ama associataga na ruo
na guilt ndangienda maundu mau. Number 2 ni kuraringana na mutumia ucio arereretwe background gibana atia. Ugakorwo arereretwe background ya kwiragwa na ndeto ino menye ni cia kwa ngoma, no menye ndeto ino wana wacieka ni cia kwa ngoma, riu ndangigwa na interest. Number 3 nuo korwo muthuri wake anamwira kiundu akegwa, especially tatumia twagia kana kambere rimwe mwiri no senjagia ukona ni wambiria kugia stretch marks, ukona ni wambiria kugia gatumbo na ndurai nako, riu igakorwa muthuri wakuri aya angawe nawe ni wikara ugu nacio ni ndwinda, riu igakorwa mutumia ucio ni watuikire demotivated. Undu ucio wingi wa kana ni family planning. Ni arorie family planning yake, tondu kwi family planning either itumaga utuike karari desert kabisa, you become dry kabisa, utuike very dry. Koguo undu uyu wona muthuri waku nire tukwirwa ni Archbishop kivwai gia kinyoka rutanguo ciega nogu ni getho vure nundu kure ni very dry te bururi ungicerekana ku bururi ucio ndungikinyika. Koguo ni arorie family planning yake na ni getha avote gutethekia, but all in all ni ageri ku consult a counselor, ni avote kuthie kire ni getha avote kwaruo, tondu kiviko kiu karagitwara to a drain. Tondu muthuri ucio ni agukinya bandu erewe muthuri uyu ndaina bata nake, na riu aba ni boru ngoma ukagirira riu mbere ya ngoma agaukire kana mbere ya kiviko gikagia magerio mutumia ucio ni agerie gwata kundu ucio na ndakone wi undu ati wa gwikara naguo. It is a very dangerous thing. Yes, thank you. Tugicokere tukorwo tukeri horo wi tumaraka tuka thiini wa kingo tukwota gutundirwa na tu Archbishop nigetha tumaraka tuo theri tungiota atia kundirwa na tu nigetha at least hiko citu ciote guthie na mbere. Jau undu wa mbere marakara mambagiriria na kuhingwo, matiambagiriria na marakara. Irritation area irritation na uyu ekaga atia aramira atia uyu roro ria tinirie toilet paper riu ndawa ya mageko hihinyire naku ndeto nini no ni tuo twambagiriria gwikira marakara on. Riu marakara macio mambiriria kunene hari mundu ni endagwo mbere tondu kae tukombaini tuingehe. Mundu endaga kaundu karia gataramukenio gakaria na ndugakarie na marakara na ndugakarie na fujo. Ukauga na toilet paper no wagirirwo ni gutinio. Riu ucio ni mundu mugi, mundu tari mugi kotina gia toilet paper ata mwana. Riu mundu ni endaga kumenya go approach atia. Okay, kuri mundu riu gikine gikombe kuri mundu unyuaga u waigo sikio tu ni oyo mutumia na dipenyaga na kuri umire nimenya ni mundu wa muthemba uriku no nuona riu ri mundu ucio agira mwaririo wega mwire atiriri na rizora nyo kindu nyuaga tia kujeta bwana ndo ngimwira atiriri ikora nyua ta mundu taraiguo we kugu marakara matiendaga kuhandwo na marakara. Dawa ya marakara ti marakara, dawa ya marakara ni rurimi ruororo. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri a soft tongue breaks a bone, na handu hage kiugaga atiriri rurimi rwa thayu ni rugaruraga marakara. Mundu endaga kwiruta kwaria kahora ukera mundu handu ha kumu criticize marakara ukamuhe advice. Ugiko uri no okega ugiko no okega na tariu no igwa uguo turerwo ni dada witu tariu ungiruta mwiri wa mutumia mahitia ikai mwiri kari kiveka kaigwa uthiange oguo we ni ukuhingana ucio ni athie mwiri wa mutumia ari njaga ndenda kurutwo mahitia ukuhingana ai mutuike arume nyumba na na kio kiega kia mundurume gitiendaga gukomentwo ofio tondu kiu nikio mwitio wa mundurume. Koguo agirwo riu kai kiria kai ukuru hana ri we gutiaradio ona mundurume athie tabara oguo ni hau wira wothe hau ni ho mundurume hatiendaga kwario na ihenya
tondu marakara ma hau manyitaga mirita ya mundu marakara ma gukomenti iguru ria mutumia atari na nguo mamunyitaga nginya mirita yake koguo riu riria wagia na kaundu wona hari kaundu kuruta mahitia mundu ni endaga ukamba ugakathiurukia kiongo giaku matuko maiganona nginya ukona pio gatire na marakara na gatikurehe marakara no kuruta marakara na marakara riu gutumaga igioka yake ri uria giikia yake ri igakorwo irumete kururuma na riu marakara mauma hau mathiaga bitterness ugakirira mundu warekia kumukirira riu gokaga violence ukambithia gwikia indo nyumba na riu koguo ni mundu ni endaga process ya conflict na management cia conflict ni very important kumenya ati ugithie kudeal na mundu wina bitterness ni tofauti na mundu urakarite mundu urakarite ona no mwire we abotige marakara akwire ndatiga no mundu bitter augaga we do understand you don't understand me do understand them with you no thie riu ni bitterness ine na yo bitterness to the violence kogotha kana gwika giko one okay tayo hena muriga atiriri uginyita partner waku agicheat umurekere na uremwo ni kuriganirwo ri mundu ekaga atia well ni ngwenda kwira muthikiriria kurekanira ti uguo andu meciragia ati ni uguo tu tondu ni mwa explainanira na ni mweka maundu maria mengi na ni kutiku kurekanira ni ngwenda kwira muthikiriria kana uria uratwirorera ati riria twanyitaga situation wana tika ka cheating wana maundu maria mengi mundu tueka kiundu ni kwagirire tumenye kurekanira tiguka ngwire na ni monire message thimuri yaku na message yo ndinangenia nake akina kwira pole sana ati icio ndeto mukenathiria guti kurekanira kwi bau na guti undu mwaririria maundu mau ni important angikorwa ni wegwe ndona twika satisfied no muthenya wengi uria na no esenwane kaundu kau nwanire gakindumbura make sure kaundu kau ni mwa clear nundu andu aria engi thiini wa kiviko ni marugagirira muno kuthie conclusion of a matter than the beginning wanakorwa kirikanio kiugite mwiso wa undu niguo wivata gukira kiambiriria but ni ngwenda kuga atiriri riria kwagia ka difference thiini wa mucie ni tukaragiririe nginya kathire na turakaririria na wendo ati matari ya na nima mundu ucio ni aratumire SMS na by the way niki gitumi tutinda tukiuga thimu ino ni mbega na thimu ino i magerio tondu no guka wone wa video tu woera muthuri waku tamba thimu yaku mbaririe mami wakwa no ari uki message kiengira riu ke message kiuru ugikora uni gikuretere thina mwingi muno kana ni wonire na mana M-Pesa message ino M-Pesa message mundu no tumagirwa M-Pesa muno na etagwa Jane na riu koguo mundu uyu tondu eta M-Pesa no ku mundu uyu riu no kugeria we gukwira omunthi anga nikio mwendagiria matumbi anga nikio mwendagiria eria no uririkane mutumia waku no ureka research ira tuirwe ni ya bishop koguo wa muthenya no urakuria ati na Jane umuthi no uretire matumbi okay aretire crate ciegana all right umwendagiria crate imwe kwarenda gukakirate mbeca ire itumirwa M-Pesa kana ni iko tu crate icio urenda kumwira no we nduramenya kana ni kaundu uracunguswa koguo ni ngwenda kuga kurekanira na kuriganirwa mau ni maundu maire ngurani na kurekanira ni process ati umunthi we bitter ndugeciria ati ukaramuka ruci ati we mundu we are human beings koguo kaundu gaka no akathiwa na mbere ukuthenia bad kangiarua to its best na gatuike ni watuika satisfied ni gitumikira wavewa riu ni kuvunjiria meciria maku riu waririe meciria maku na ukonsult kirikaniro tondu maita maria mengi tumbicaga teachings cietu na kirikaniro no kuthoma kirikaniro na nigetha ngoro yaku yorore no kuthoma kirikaniro na nigetha werewe ndeto cia kuthie na mbere na gutoria marakara ni undu riu kurekanira tete undu no wakwira sorry koguo mundu ucio ndakegwa ina thina ni athi na mbere gukativate wendo na nigetha monekana kaundu karia gagwiciria na no mbike oguo ringi umenye riu kaundu kau nigetha kathire tondu ti kwata imuriganire ni gwikara tu akaririkana na mutumia uyu tondu ni wambikite ona
nirona twata kwangicokera ringi fiere mundu yaine yo tiatete mumurekeru ni insecurity riu no nginya mutumia uyu agerie gukativate kurete muthuri wake back again nigetha insecurity yethi yes ona hena na ciuria nyingi muno especially da tukuhutia maundu ma bedroom ni cikorwo ci ciuria nyingi muno yeto gutiaragio tayo hena igati tayo muthuri wakwa huthagira miraa na kunyua muno ni ona ndigua ngenda tucemanie kimwiri ingika atia you know ucio ni mundu na chari hena mundu ngiga atiriri ungihikira mundu after kugia mwana akwire ndarenda mwana ataenda raha ungika atia riu nake ucio macio na maundu maria maritu makoragwo miciini na nikio waiguire muthenya ungi tauga haha atiriri andu matanathie kihiko-ini ri ni mendaga makaraniria makorani atiriri urenda atia kihiko-ini niki kiratuma tuhikanie riu ithe ndurona uyu akoni oritio mbere ni augite na ndirenda mwana mutumia akimenyeka ni egwika atia ndakagie mwana na kihiko ri giathondeketwo ni undu wa ciana na giathondeke gikeno kiu gikoragwo maundu-ini macio ma bedroom ti gikeno kinene no giathondeketwo hau nigetha tutigatige kuingiha thi riu ngai athondekete uguo nundu wa procreation na riu koguo riria waigua mundu akiaria maundu ta macio ri ni kuga ati marriage yambagiriria twararania muthenya wa mbere no tungiaga kurarania nginya igoti-ini gutire marriage koguo mundu uga ni ndahika mwarikia muthenya wa mbere na mweka maundu maria mothe magirirwo ni gwikwo ni mwahikania no riu angikorwo ni mwaremirwo ni gwika ri mutihikanitie ona mungithie ona kanitha muge ati mutiekire uguo riu hau atiri uhiki hau oikito na ikio tugika uhiki muthenya ni twiraga andu nginya giki ni gitanda muriraraga hamwe tukoragwo tukimini atiriri na mugiki uria gwikagwo nigetha mutuike rigo mwambiririe no mwaga gwika uguo ri hau atiri kihiko mwena kio riu koguo uri gwika uguo ndu kuri andu marauga riu nie nogete ni kihiko nije muri gwika uguo ni woho ni mundu ucio riu no ngihikania kundu kungi history yaku ni ohana uguo wahiki onge we na atumia eri wahika kungi we na athuri eri ikiu ti kindu ngitharia na raba ikiu ni giekika na thakame ciatukana ona ungithi jaji akwire tiganai thakame icio ndatigithukanagia atigithukanagia inyuĩ we othithi aku no yo athithi no thakame cio ona waikira we wiki uguo mundu ni aririkanaga uria ungimuhurira thimu hindi angikwira ona ni ngukuririkanaga tondu ni mwatukanire thakame yeni ona hena tathikiri ikiuria kiha muigu iki ni kiaritaha tuikanite miaka 10 na muthuri wakwa ndahotaga undu anjirire njethe sex toy gwika atena na miaka 42 riu ndagana gitwira muthuri ni wa miaka igana no na njugire ni kuri irio iria ciheagwo mundurume nigetha atige gutuika uguo mundurume onyu agikonera nywa njohi muno ri na arari indo ici cia kurithia ri no aremwo ni maundu macio no ni kuri indo irio ngai ombire cia guteithia mundu irio ciothe cina mbegu ici ciothe citagwo serious nicio ciagirwo kuheo men no maga kuheo maheo chips na madathi na itumbe thiini mundu ucio egutuika sister tawe gadigira ara uraugire atiriri thikiria era uraugire atubia ni batibati kuria ciuria era burori atiriri bwana asifiwe naomba mimi naomba nasidwa na sex kabisa bishop utanisaidia aje no andika in short tutingomenya araremwo atia no kiria gitumaga andu aingi maremwo ni stage etagwo preparing a woman for sex kuhariria mutumia ni undu wa giko kiu kia gitanda ni yendaga time na ngai athondekete mwiri wa mutumia uharirio riu giko wina ihenya ri mutumia aku ni ariraga maundu macio tondu mwiri wa mutumia ona weka atia wendaga kuharirio korwo ngai amathondekire ta ithuĩ ri waganu uria ungikirwo guku thi ni munene muno no riu ngai ni amaimire kindu kiu ithuĩ tukoragwo nakio ati ndaika imwe wi tayari atumia matingituika tayari na ndaika imwe ona marenda ona angi menda kuharirio nginya na ciugo njega umwaririe ciugo njega nigetha atuike rindi angi matiendaga ciugo menda kuhutio in the right way riu mutumia agikorwo ndaharagirio okaga agaruritwo akinyaga handu akona ino ni tosha na korwo uhoro uyu no uthire ndari ni atangika na thina ni ati
no ere mutumia ũngĩ amũteithie nake akore gwake nĩkuo kũũru gwakwa nĩkuo kũũru niĩ ona njũragia narĩ korwo gũtirĩ ũtukũ na ĩkĩo ũraigua mũndũ nĩ akinyaga handũ akona idea ya itanda igĩrĩ terĩ njega no angĩkorwo tiguo mwambĩrĩirie agĩkorwo mũthenya wa mbere kũrarania mwararirie mũndũ gĩtanda gĩake mũndũ agathama agathi harĩa agacoka agathi hake no mũtingĩambĩrĩria rĩrĩa mũkũrire nĩ mũgũtigana rĩu nĩ tũke rĩu no gũthiĩ tũrathiĩ na ciũria no nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa gĩtanda ngwĩciria maũndũ gũkuga nĩkuo makaraga na nĩtwateithia andũ mũno ũmũthĩ nĩtwaria mũno ũhoro ũcio rĩu tũreke tũũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ especially andũ marakarania rĩ na Archbishop nĩ tũtarĩria process ĩrĩa hana rĩ hihi nĩgetha kĩhiko gĩkorwo gĩkĩega rĩ batiĩ gũkorwo gĩikanĩte na partner wako ahĩtĩria batiĩ kũmwĩra atĩa good nĩ twĩirwo kuma wa tene tũkĩambĩrĩria nĩ Archbishop atĩ nĩgetha tũmenyane no nginyagia mũndũ a express sincere ideas nũndũ kau nĩko kaũndũ kamwe karĩa kagĩte thĩinĩ wa ihiko nuregwe kwĩna kaũndũ ũregwo ngĩaria very genuinely lakini nũrauga rĩu naria patina wakwa ndakũrakara rĩu namwĩra rĩu ndakwĩgua tako nĩramũharass koguo ngĩkorwa rĩu nĩrakunĩkĩra mũno feelings ciakwa iria real koguo in marriage nĩngwenda kuga atĩrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa tũvikanĩte na arĩa tũvikanĩtie na arĩa tũre prepare tũtonye ikĩvika ũrĩ twĩ real tũtige gwĩkara mũtũrĩre wa gwĩtua tutige gwikara muturire wa guko you live a duplicated life ati we wikaraga muturire wene riu tondu ni nukoragwo kimenya muthuri waku ti mwendu koruo varo wa mbesa kogu undu ucio kuricagira na guku ndari wathie gikundire ni kwiraga atumia we mwe munyaka mugani mubesa kwa mbesa cia kiama ni athuri ni you know ura address issue the wrong platform tondu atumia aya tio makuvikitie koguo ningwenda kuga riria kwage ka difference thini wa mucie ni ka address to the right person wanamberia mugeciria kuthie kwa mutarani tiganwanga ukorwe uria tukwiragwa ni Archbishop ati nurenda kuria no buthira ciugo iriku no ningwenda kuga riria kwage ka difference thini wa mucie ni kambe ka address with the right person tondu taruana no kuona no korwa kwina andu maraturia ciuria ava na party na ndangimenya kana ai problem party na ucio ajui ndana menya kana ndamusatisfy ajui pati no siwana no korwa riu gwara makande to icuru kiuria ta kiu kwi undu wa muthemba ucio koguo address thina waku to the right person ira mutumia waku ugu niguo kuvana ira muthuri waku ugu niguo kuvana akorwa ni mbesa ira muthuri waku nduneka wega kuthie na ngiri igana seriously una muthenya umwe ugacoka rucio ngikuria ndwe wana ikindu na ira mbesa cia family itikira gutuika real genuineness in marriage ni igaga kiviko as much as andu ni mesiragia pretense uria ikaga ikoragwa just a flower ne tuika sweet umundi no rucio the real will come to the ground.
ngona mũritagwo Mary Jao, thank you nĩtondũ okora mitambo-inĩ wale swi mitambo-inĩ. Joshua MCA kuma mwena wa Gaturi, thank you, gacokia ngatho cia mwanya muno nĩtondũ wa gũtũthikĩria. Beyonce, thank you gũtũthikĩrĩria. Pauline, say hi to your husband. God bless you so much nĩkũikĩte mitambo-inĩ na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Rĩothe mako makĩnyitane hamwe na ithuĩ tũgacokeria ngatho. Tabarĩra ya kwĩbanga yũka nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ twamarĩrĩria na twagũbanga na njĩra ĩrĩa yerekereire. Ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega ũgenda kũnyitana nani thĩinĩ wa Google wa Karanja MC, Facebook, YouTube, Instagram, kũndũ guothe kũndũ kũngora nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ wakorokĩa ni hamwe na ithuĩ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ itigiragia andũ makonana. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, Ngai atũma tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Thank you.